Tũkĩte kũmũrehera kiugo kĩega andũ a area ĩno ũrĩa mũikarĩte maũndũ nĩ mũĩ rĩa makinyĩte na twĩhaha tandũmbũria kĩrĩkanĩro Johana 11 laini ya 10:35 thomera na nĩtũgũthoma thomera nake Jesũ rĩ akĩrĩra kira rĩu nĩ ũguo kira reke ũhora rĩu atĩ gwara watia nake Jesũ rĩ akĩrĩra rũgamĩra hau atĩ ndauga atia kwera watia kiugo kĩrauga atia kiugo rĩ kĩratwĩra atia atĩ kĩtathoma rĩngĩ nake Jesũ rĩ akĩrĩra akĩka atia kũrĩra agĩka atia rĩngĩ nake Jesũ rĩ akĩrĩra Ngai nĩ ũguo tigana na ũhoro ũngĩ rĩu rĩ maithori mekuo maithori makinyĩte kuo tũrakorwo o mũndũ wothe nĩ ararĩra haleluya amen ati andũ nĩ mara nake Jesũ rĩ akĩrĩra na andũ rĩ wauga nĩ mararĩra amen ati nĩ mareka atĩa nĩ mararĩra ati andũ nĩ mareka atĩa we mũirĩtu andũ nĩ mareka atĩa mwanake andũ nĩ mareka atĩa kwĩna kĩrĩro na nĩ ũndũ wa kiugo ta kĩu rĩ ona ithuĩ twĩna kĩrĩro na hagĩkorwo he mũndũ ũngĩenda gũsapoti huduma ĩno hagĩkorwo he mũndũ ũngĩenda gũsapoti huduma ĩno athuri mũndũ ũngĩenda gũsapoti huduma ĩno nĩguo kiugo gĩkĩ gĩkinyĩre andũ angĩ atĩ kĩ nake Jesũ rĩ akĩrĩra bas kiugo gĩkĩ nĩguo gĩkinyĩre andũ angĩ no mũndũ arĩ na kĩndũ gĩake no aikie haha yes he mũndũ wĩna ũngĩenda gũsapoti huduma ĩno nĩguo ciugo ici gakinyĩra andũ yes nĩ ta marega kũruta mbia kiugo kiuma hau tuma atĩ gathoma rĩngĩ handũ hau nake Jesũ rĩ akĩrĩra agĩka atĩa akĩrĩra kĩrĩro nĩ kĩingĩ tondũ nĩ tũraikara ithuothe tũkĩrĩraga tondũ o mũndũ ena kĩrĩro twĩna kĩo na angĩkorwo no ũhote kũnyitana na huduma ĩno itũ mũndũ ũngĩenda kũnyitana na huduma kana gwĩka supporter ya huduma tũtiregete ũngĩkorwo na huduma no ũrehe kĩndũ gĩaku haha nĩguo kiugo gĩkĩ rĩ gĩkinyĩre angĩ amen kiugo gĩkĩ gĩkinyĩre angĩ yes atĩ Jesũ agĩka atĩa akĩrĩra kiugo gĩkĩ nĩ tũrenda gũkinyĩria andũ angĩ nake Jesũ rĩ akĩrĩra rehe kĩrĩa wĩna kĩo haha nĩguo ũhoro ũyũ ũkinyĩre andũ mathomere hau hangĩ ibuku rĩrĩkũ haha hakiura maigua ũhoro na atĩ akahunjie venine rĩ akĩrega akĩmerio nĩ kĩũra kiugo kĩ hau akĩmerio nĩ kĩũra ũkwenda gũtuĩka kĩũra gĩa kũmerania kana ũkwenda kũmerio nĩ kĩũra handũ hau nĩ ũngĩkorwo nĩ huduma nĩ ũkwenda no tũsapoti yes kũmerio mũno hangĩkorwo he mũndũ ũrenda kũmerio hangĩkorwo he mũndũ ũrenda gũsapota kĩrĩa huduma ĩno no arehe kĩndũ gĩake haha ũkwenda gũtuĩka kĩũra gĩa kũmerio kana ũmeranie kana kũrĩra kana gũkĩrĩra amen he mũndũ ũrahutio nĩ kiugo gĩkĩ tũrauga atĩ nake Jesũ agĩka atĩa akĩrĩra nakĩo kĩũra gĩgĩka atĩa gĩkĩmũmeria nĩkĩ kĩameririe kĩrĩa kĩngĩ kĩũra gĩkĩmeria Jesũ twĩ hau ndũgathome hangĩ rĩu rĩ ũhoro nĩ mwaheo ũngĩkorwo he mũndũ he mũndũ tathoma hangĩ ina nyoka na mutumia thoma kiugo thoma hau na rĩ kĩambĩrĩria-inĩ rĩ
He ha pastor. Nyoka nĩ yo yameririe nyoka ĩkĩhenia mũtumia. Nyoka ĩkĩrwo mambira ya mũtumia. Na ĩkĩmũtwarĩra kĩ? Itunda. Itunda. Nĩ ũkwenda gũtuĩka itunda. Kiugo nĩ kĩrerwo. Yes. Ũgĩkorwo na itunda no ũrehe ona haha. Yeah. Wamera ũguo megwĩciria meta nyoka. Ti nyoka ndauga itunda. Itunda nĩ rĩrĩ nĩ kĩndũ gĩgĩkorwo nĩ kĩratũ support haha huduma ĩno nĩguo tũtware huduma ĩno tũthiĩ tũhunjĩrie andũ angĩ nĩguo andũ angĩ nao mamenye atĩrĩrĩ kĩũra rĩ gĩkĩmeria Jesu na Nineve gĩthomo gitũ tũgũkinyia hau no ningĩ ndikĩhingĩire mũndũ ũngĩkorwo nĩ arenda gũ support huduma ĩno itũ angĩkorwo he mũndũ wahutio nĩ kiugo kĩu akĩenda huduma ĩno itũ. Barikiwa, barikiwa, barikiwa sana. Barikiwa sana. Rĩu rĩ. Gũtirĩ mũndũ tũrahingĩrĩria wa ikũmi wa gĩbaũ. Tulia maru ha ngũhore. Ngũigĩra guoko rĩguo ngũhe baraka. Tulia maru. Tigana nake tondũ nĩ aruta rĩ reke tũiganĩre. Ngĩũka ngũhoere. We ndarama wĩna kĩndũ. Nĩtũhoere maruta na matanaruta rĩ. Haya, ũrambĩrĩra. Hinga maitho we. Rathimo, barikiwa sana. Gĩthiĩ hingĩte maitho. Yes, umuthi nĩ tũrĩrĩa kũmenya. Hingai maitho. Arĩa mahotha nĩ tuo marathima na arĩa matanakĩhotha no mathiĩ na kũrĩa megũthiĩ tondũ ũndũ wa mbere gũtirĩ mũndũ ũtendaga kũheo huduma mũrakĩra kũheo huduma ya bure. Haya na arĩa nao no haĩkorwo he mũndũ ũngĩ ũtarĩ mahutio hau no agĩũke areheo kĩndũ gĩake nĩ tũkũmũhoera na angĩ tũmaikĩrie kĩndũ gĩtagwo baraka. Nĩ ũguo angĩkorwo hatirĩ mũndũ ũngĩ hatirĩ mũndũ tũtigĩte rũthiũ rũrĩ ũrĩa ndarĩ tũtirĩ tũrahinga kĩondo kĩa Mwathi. Oi Jesu. kũrĩ mũndũ ũgĩkorwo nake tũhoya reke tũhoe kũrĩ andũ angĩ mekũgaya kĩndũ gĩtagwo kĩrumi tawe ũroka gũikia ihiga gũkũ ti ithako tuma narĩo tũgũkĩte ithako. Ngai nĩ akuona ona ũrĩa wamwona nĩ caitani. Tũhoere andũ tũtige kũmahoera reke tũmahoere tũhoe hakĩrĩ na tũgũcũ rĩu tũtikũhoera andũ twahota kũhoya mahothe rĩngĩ. Atĩrĩrĩ Mwathani nĩ ithuĩ haria waine otwerereirie ũguo tũinamĩtie ngoro ta ngoro ya irigũ baba na twaumĩra ũguo na bete Jesu onyo no kũhiũrĩ tũharĩrĩirie senteri ĩngĩ tũgũthiĩ twauma haha gũkũ nganatũ nĩ tarogi Mwathani marenda kiugo gĩa bure baba matirarũgama nginya na huduma yaku. Mwathani wewe ndwakwa wathiĩ kũrĩa we. Yes ithene wega-inĩ waku no we mũrũguo na rĩu baba no hane ta ngũkũrekia tondũ no ũrandekia njangoni ti ũhoro. Amen. We tiga gũitherwo rĩu wĩnarĩo we wathiĩ kũrĩa kĩ we.